Nima otoguo watariria turi kaunti-ini ya Kajiado na umuthi nyambite kambi yakwa gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo niguo gutigirira ati ona ithuĩ nitwaikia muhwa witu wegemaine na ndereti iria tukiri nayo muthenya wa umuthi yegemaine na hihi mwerekera wa uteti thutha wa gikuo kia uria urari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Ndikiri wiki ngukorwo nginyitanira na munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee Joseph Manjina uria wari mubunge wa hau kabere wa gicigo giki kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na ni gukorwo tutariria hihi kuringana nake arona ta mwerekera wa kiuteti ugukorwo ukioya njira iriku. Karibu sana thini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Hihi urona ta mwerekera wa kiuteti ugukorwo woete njira iriku? Kethi na mbere o gucakaya uko tukoretwo tugicakaya gikuo kia Raila Odinga njuge ni arathire na mwathani amuhurukie kwega. Njuge wega iria ndirageria gwiciria ni atiriri ni aratigire ithenya riho bururi-ini tondu ona ngirakirire muoyo andu ni maroragia atiriri kai Raila ariku. Njuge riu tondu ni athie andu no nginya riu mecirie undu ungi mecirie nda marihota ringi ongorwo ni kaundu kaumira aria maregeragia gwitetera. Tariu ngirora ta President Ruto ni areciragia ni agateithio muno ni Raila hindi ya election no riu tondu ni amweherera no nginya igegerie kwi reorganize iria angihota gu survive. Njuge ithuĩ kiama kia Jubilee ni twari no mwihoko munene wa Raila na nikio twageretie kuona leadership yake no ngirora muno last election ire ithuĩ ni twamusapotaga. Njuge andu a ODM ni ihinda rianyu na inyuĩ mucokie guoko wi candidate wa Jubilee tondu ithuĩ Jubilee twina candidate witagwo Fred Matiang'i. Uguo mwerekeo wakwa ni njire Kenya na matikagege na hahu tondu wendi wake urari bururi uyu ukorwo wi kindu kimwe ri na matirendaga government ikorwo ikigarurwo na njira any other method apart from election tunyita hau muno nigetha bururi ukorwo ni warugama. Ithenya ria mutigaire Raila Odinga ria gukorwo akiruirira ihoto cia Kenya ni kuona ta hihi gukugia na mundu ungi kana mutongoria ungi ungihota kurugama na aruirire ihoto cia Kenya atekwirora we mwene? Reke njuge ni mekumira iria gwikite ni atiriri ona ngirora ta riu muti uyu wi haha munene ri ni urigiriirie tumite tuingi muno tukure hau nondu wa kiru kira ki hau no muti uyu warengwo ri ungirengwo ri haha ni hekumira miti ingi mingi muno. Uguo ni ndegeria gwiciria ODM-ini na Kenya-ini na kuria kungi ni gukumira andu mekota kunyitira bururi wao. Uguo tutigakorwo na wasiwasi ona hanini. Miario ya ateti ni turonire ta mundu ta governor wa Nyeri akiaria miario hihi ituthurite ngui ona nginya nenda-ini cia ukinyaniria. Hihi woni waku ni uriku kana ritana riaku kuria atongoria ni ririku? Reke njuge atongoria no ngia tukorwo tu very careful tukiaria tondu mwario wa any leader especially governor Mutahi ndagirwo ni kuga kindu ta kiu tondu ucio ringi ni murugamo wake ni meciria make. Maybe this is cheap propaganda kindu gigutuma atecirie andu aingi ni maragweta magika ati, but let me tell you nduri hindi mukuyu hasa ari akenera gikuo ndugikenera mundu akuite. Nobody ungienda mundu akue na ona ndeto cia mundu mukuitiaragio. Ni ngatho ni kwaraniria na ithuĩ muthenya wa umuthi. Ucio niguo uge wa munini wa muikariri giti wa kiama kia Jubilee Joseph Manjina. Ni ndiri na maundu maingi ma kuongerera gucokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie.